ati hindi iria kwi rucini gutanathererũka ona kana hwaini ndumbetana igira hindi iyo nirio jamwe koragwo nyitanite kiu nikio githa kia 11th hour nikio githa kia Ngai. Good. Leke gonyite ogeni thini wa tafarira ya mugambo wa murimi njeta kimiti wa gitau. Niturenderea gukorwo tugituma ndumiriri cia macaka ya twita mugambo wa murimi kuri family yothe ya Betty Bio ona thutha wa gukorwo agitutigite na agakorwo ahurukitio tugakiuga family yayo yenderee kwiyumiriria ona mafans make ona aini othe fraternity yothe ingirenderea gukorwo ikiyumiriria no how tio tukirireke twingire thini wa haria tugukorwo tukiingira thini wa tafarira itu ya muthenya wa muthi na twamenyiriria na ukwira 11th hour githa kia Ngai giarikia gukinya nikio kuga maundu mothe ni magagira niki ni tondu tukite guku mwena wa Makuyu mwena wa Murang'a County tukite nigetha tuhote kwariria maingi megi urimi wa ng'ombe cia iria na reke ngwire thutha wa gukorwo tucerete tafari no tunyitanite hamwe guoko gwa guoko na insurance twendete tugaga CIC Insurance uria ukoragwo kugitirite kumania na maundu mothe maria mangiko magigukora wakinya ni ugima mwega wa mwiri wakinya ni kugitira mahiu maku wakinya ni kugitira lori ciaku wakinya kugitira ng'ombe ciaku ona kugitira kindu gigwitwo migunda yaku CIC Insurance ni makoretwo muhari wa mbere gutigirira we murimi no ahota kurora na njira ria yagirire nikio tugite guku mwena wa Everjoy Farm ugaringi Everjoy Farm guku tukatucemania hamwe na mundu gwitwo Rachel Washuka uyu no uko agitutariria uhoro wigi maine urimi wake no ria utire kuigwa CIC Insurance na agithutha wa hau akiuga gwenda guthie thafari yakwa na andu aya mekuindorera ng'ombe ciakwa ndigirire ati gutire ng'ombe ona imwe igakorwo igikua kuhitukira murimu kana ona kuhitukira undu uria ungi ni tondu ni ndigorete kwigita akiri undu ungi tutigetinda haha ati hu ha hi ho ha reke tuingire guku twambiriria ati 11th hour nikio githa kia Ngai tuganire hamwe twaririe ati hindi irio ri aneiro na kana hwaini buretanai hindi iyo ni jabu uhana atia wifiu witagwo atia Timothy Kenyua kuma kuria me ai wewe mugeni Bwana Kimiti. Aiwa ni njui kiu. Wagerereko. Tagera ya back door. No, kuri twaremire kinyamara tukihanda thara. Niguo ndona. Atiriri. Karibu sana. Thank you muno na tutambite kumenya ni giki muraitirira hau ukawitirira tia gwitigira. Itirira hau nigetha twambe turuthiririe kuo. Thank you so much. Ndenda wambe urore mwiharia ugeithie mwiroreri no tunyitio geni thiini wa mugunda uyu. Mwiroreri ni ndakugeithia na ndauga karibu sana guku gwitu Everjoy Farm ikoragwo kuria Makuyu mwena wa Murang'a. Karibu sana huku no kurima. Yes. Na ugieterera mwathani. Niguo. Kenya benjuri atiriri hihi muthenya umuthi haha turi ni ndiona ino ni biogas. Na ni ngwenda wambe tutaririe hihi iruta wira atia na muno gitumi kenyu gia gwaka biogas ino ikoretwo kimuteithia na njira iriku. Riu uria wona hare kiria ni gicoro guku thithie kwi ng'ombe. Tuhuthagira biogas ino na maundu maingi. Okay. Ni tutinangagia nyeki itu nayo ni turi shaft cutter ya biogas okay o hau ni moyo niyo tuhuthagira na matawa na kuruga koguo kirio kuri umuthi kirugitwo na the poo of the cow yes thank you muno riu ndi ahari na tari ino riria mugukorwo ona nginya thitima gukorwo mukiona no ihuthake ino no kurigana na capacity tari ino ni 16,000 yes na nigu korwo kiruta maundu maingi no ni kuringana na ng'ombe iria wina choka wina ng'ombe muigire igako nini good tugigire guku kwa ng'ombe wewe uri ukari tugikinyukie tuigire guku kwa ng'ombe tuthi na chuto akione uria cikarite. Thank you so much. Wambiriria waku wa urithia wa ng'ombe hi wa wambiriria atia njiarirwo ruguru na ndakorire ngimenyaga mami na baba makuragia ng'ombe riu koguo yes no mugunda uyu kwenda kumenya ria ndawambirie ndawanjirie mwaka wa 2022 okay yes na thafari yaku ikoretwo hana atia kuga ati ni ukwambiriria urithia wa ng'ombe more that guku tuwi ni gukoragwo na kindu gitagwo we say semi arid kana ni kundu kwaraga weciria atia kurithia ng'ombe cia iria 2022 niguo ndaingire ng'ombe ciakwa cia mbere okay na it was a bad decision tondu half of them twacokire tugicirekereria riu tukianjia fresh koguo ng'ombe ici nyingi uraciona guku tigeno
icio ingĩ ciothe twanjĩtie nacio ciĩ heifas. Niguo. Yes. Na hihi tukwenda kumenya haha wagweta bad decision tondu gutire itua tuga itua riuru. Yes. Itua rioka gutuma mundu athome na gutuma mundu agie na kauge fulani. Hihi we watuire ino yari bad decision niki? Tondu kwanza ndambĩrĩire na ng'ombe ndahenirio tondu ndagũra ng'ombe cia mbere nderirwo ino ĩraruta lita 30 ngiuga ĩyo nĩyo ngwenda, ĩno ĩraruta 25 ĩno nĩyo ngwenda, no yakinya gũkũ ona ndĩakinyirie 10 kĩmiti witũ. Okay. And then ĩrĩa yarĩ njega mũno nayo ĩgĩkua tondu yokire ĩkĩgĩa mũrimũ ĩgĩkua. Niguo. Na ona tiga nĩ andũ a CIC Insurance nĩ ndarĩkanĩtie na ũhoro wa ng'ombe. Niguo. Yes. Wagweta ũhoro wĩgiĩ CIC Insurance na no mũndũ ũteo ũhoro wĩgiĩ CIC Insurance no nyende kũmenya we waiguire atĩ ũhoro wĩgiĩ CIC Insurance na thutha wa kũigua CIC Insurance no wambĩte gũkorwo wĩigĩrĩte thĩinĩ wa cover na nĩkĩ wĩrira gũkorwo atĩ hĩndĩ ũndũ akĩtonyete thĩinĩ wa cover? So insurance tiga ya ngari na ya medical kĩmiti-inĩ ndiaciragia no nyende gũkorwo na insurance ya agriculture. Na nĩkĩo na ngĩanjia wĩra ũyũ wa kũrĩma ndiarĩ na insurance. No ng'ombe ĩyo yakwa nĩ yanjokirie thĩ tondũ ng'ombe ĩyo ndagũrĩte 350. Yes. Na ndagũrĩte na ũkũ gĩthũngũri. Yes. So yakwa ngĩigua ndacoka thutha haraihu mũno. Nĩguo nderirwo nĩ a friend of mine akĩnjĩra ũrĩa weciria kũ-insure ng'ombe ici na ona ngũkũ na indo iria ciothe wĩnacio mũgũnda-inĩ. Tondũ korwo nĩ ũra-insure ng'ombe ĩyo rĩ nĩ ũngĩacokerio. Nĩguo. Hau nĩho rĩu ndakĩdecidire ngĩetha andũ a insure wa CIC na tũkĩanjania nao thabarĩ ĩno. Yes. Mũthenya ũmũthĩ kĩrĩa kĩho na kana ũndũ ũrĩa wĩho hino twende kũrora ng'ombe ciaku ta rĩu nĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ heifas na ici ciothe tũrona gũkũrĩma heifas. No twende kũmenya hihi heifas ici ciothe rĩ ũrutĩte kũ na hihi ciotete gũkorwo cikinyĩte na cigathakara ũrĩa cithakarĩte thaa ici? So heifas ici nyingĩ a few of them nĩ ngũrĩte kũrĩ my fellow farmers. Yes. Na iria ingĩ ciarĩirwo gũkũ. Out of icio ng'ombe ũraigua ndarehire 2022 nĩ harĩ iria ciokire tũgĩkĩra mbegũ. Na tukihota gũkorwo rĩu nĩ twanjĩrĩria nacio ciĩta rĩu nĩ tweheria mothers tũgĩtigwo rĩu na the heifas. So like half of them ciaciarĩirwo gũkũ. Mwako waku naguo wa kana njĩra ĩrĩkũ? So ũrĩa njũĩ nĩ atĩ kũgĩkorwo handũ haha nĩ ndingĩikara rĩ ona ng'ombe yakwa ndĩbataire gũikara. So koguo kuma gwaka twanjanirie na professional. Ndathire maonyesho ma arĩmi he farm tour tuthiaga na mũndũ ũngĩenda gũthiĩ farm tour icio no anyone no ahũrĩre thimũ ndĩmwĩre. Hau niho ndathire ngĩcemania na mũthuri ũrĩa wanjakĩire kĩaga gĩkĩ tondũ ndakorire ngiuga ngwenda ũta gĩkĩ ngĩrwo ũrĩa wakire nĩ ng'ania. Thank you so much. Yes. Na nĩ wakinya nĩ ũkũgĩra breed na nĩ watwĩra hihi mũtaramu ũrĩa mũthiĩte nake no twende kũmenya hihi mũtaramu ũcio mũkinyũkĩtie makinya marĩkũ na hihi kana nowe veterinary waku na gũteithagia atĩ thĩinĩ wa ũrĩmi waku wa mahiũ? So mũtaramu ũyũ etagwo Nelson. Mwamenyana na Nelson? Nelson twacemanirie airport tũgĩthiĩ Israel. Nĩguo ndakĩmwĩrire ũrĩa rũgendo rwakwa rũkoretwo rĩ rũritũ akĩnjĩra rĩu tondũ nĩ twathiĩ gũthoma rĩ kĩrĩa tũgũthoma na kũu rĩ na kĩrĩa niĩ njũĩ rĩ tũgũka tũteithanie tuone mũgũnda waku tũkwanjia fresh twanjie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩguo. Yes. Na kumania na hau? Kumanagia na hau ndikĩrĩ ndacoka na thutha mũndũ wa Ngai tondũ rĩu nĩ gũthiĩ na nĩ ũrakĩonera maciaro. Nĩguo. Yes. Hihi nĩ challenge ĩrĩkũ nene mũno ũngiuga nĩ ĩkoretwo kuo thĩinĩ wa ũrĩithia waku wa ng'ombe rĩrĩa rĩothe ũkoretwo ũkĩrĩithia ng'ombe ciaku gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ feeds na gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ ona gũcirora wĩra kana ona rĩrĩa ũkoretwo ũkĩrĩithia ng'ombe? Maũndũ-inĩ ma irio nĩ tũthumbũkire tũgakinya harĩa rĩu tũkinyĩte ũmũthĩ tũka-decide over and above dairy meal nĩ tũkuongerera our own components irio-inĩ citũ. Nĩ kũgũa handũ ha irio nĩ tũgiĩkĩte. Secondly gwaka okorwo nĩ ta silage tondũ ndiakĩanjirie na gwĩkũrĩria silage. Nĩ henetio mũno ngerwo ĩno nĩ full corn ngagũra ngĩũka haha ndingĩona ona kabebe ona kamwe silage-inĩ. Okorwo nĩ ta thara ndokire ngĩhenio nĩ mũndũ akĩhandĩra thara akĩnjĩra ũyũ nĩ wa Supernet pia umĩte Australia. Thutha wa thikũ igĩrĩ ngĩkora no nĩ thara ũrĩa wa gĩcenji. Yes. Koguo hena a lot of counterfeits in the market. Nĩguo. Na nĩngwenda tũgwete ũhoro wĩgiĩ maine kĩndũ ndona gĩkĩheo ng'ombe gĩgwĩtwo macica na indo iria ingĩ ũhotete components ici ingĩ ũhotete kwĩongerera. Hihi nĩ ta irĩkũ icio ũhotete kuongerera thĩinĩ wa mũhere wa irio rĩrĩa mũrakorwo mwĩna mũkĩruta wĩra? So ithuĩ tũheaga ng'ombe citũ kĩndũ ta kĩhana mũkimo. Ũngĩthiĩ kũrĩa arĩmi angĩ maheaga okorwo nĩ ta dairy meal ũkoraga no kũhurunja. No ithuĩ nĩ twendaga kũ make sure ng'ombe itũ nĩ yaheo specific rationing. Tukoya yeast, molasses, ĩyo reta macica na dairy meal. Tugathondeka tarĩ kamũkimo. Tuka make sure rĩu kamũkimo kau nĩko tuoya tukahingĩra ng'ombe citũ na ũrĩa ciakĩirwo
yekira mutwe hau ni yari irio icio gitirira hau yes na to uria tuga kwigita tiguoya da ng'ombe yake koro na ari ni aicwite na CIC Insurance tamenya ni angiarihirwo tondu ng'ombe yo ni maniruo gukorwo wi muingi wa murimi kuona ng'ombe yake igithie na hindi yo nama gutiri kindu onaki na ni twacoka ni nguria arihirwo mbeca cigana ni andu ara mokaga guthinja tondu kuri andu amakiciguraga maybe magakithinjire ngui kana ona hihi okorwo ndikuite magithinje ya gukiria ni tukwenda kumenya hihi ya guthunde okorera korwo gitwirorera thengio muno ni gukorwo wina ithuĩ tũrĩ gũkũ thĩinĩ wa mwena wa Murang'a County haha hetagwo Makuyu haha tũrũgamĩte hetagwo Everjoy Farm na twenda kwaria maingĩ megiĩ ũrĩithia wa ng'ombe na gũtigĩrĩra atĩ we ũkoretwo ũkĩenda kũrĩithia ng'ombe nĩ wahota kũmenya atĩ ũndũ ũyũ no ũhotekeke na ũhote gũkorwo wĩ biacara ũngĩhota kũruta no tũtingĩruta tũtarĩ na mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo agĩtũtara nĩwe mũtaramu na nĩwe twĩtaga ũrĩa wĩtagwo veterinary o kwanyu nĩ kũrĩ veterinary ũrĩa wokaga thengio mũno borore kamera no tũgeithie no twĩre rĩtwa rĩaku thengio mwĩroreri na arĩithi othe a mahiũ marĩtwa makwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Nelson Kariuki kuma area na itu ya Makuyu base yakwa ĩkoragwo harĩa Keno county ya Murang'a wĩra wakwa nĩ kũrĩithia mahiũ na gũteithania na arĩmi ta mũrĩmi ũyũ tũkĩte gwake gwĩtwo Recho nĩ mũrĩmi tũtwaranĩte nake karũgendo karaihu kega na nginya tũka-appreciate wĩra ũrĩa tũrutĩte koguo ũcio nĩguo wĩra wakwa mũthenya wa ũmũthĩ Nelson ndĩenda wambe ũrĩti mũgũnda ũyũ harĩa waũkorire na rĩu thaa ici 1 to 10 ũngĩmanengera cigana thaa ici no hote kũmanengera 8 kwa 10 gĩtũmi kĩuguo nĩ ndĩramenya atĩ mũtumia ũgwĩtwo Recho twacemanirie nake njoete arĩmi kũmatwara kũndũ gwĩtagwo Israel gũthiĩ gũthoma koguo twacemanirie nake akĩnjĩra ena mũgũnda Makuyu na ningĩ mwĩra wĩra ũrĩa ndutaga ona tũgũtwara andũ nginya ona gũkũ icagi-inĩ gũkũ Kenya rĩ nĩ tũthiaga tũkorwo na mĩgũnda ngaruta wĩra wĩtagwo consultancy na tũgatwara koguo twanjanirie nake tũgĩthiĩ Israel tũgĩthiĩ gũkĩmũthoma na niĩ ngĩthoma ngĩmathomithagia agĩcoka akiuga nĩ ndĩrenda twanjĩrĩrie wĩra ũcio no na rĩu ũtwarĩte mũrutwo na agakuonia atĩ ũrĩ tũkwanjĩrĩria na rĩu ũngĩrora wĩra ũrĩa ũrutĩtwo rĩ in 2-3 years time nĩ wĩra mwega mũno bũrũri ũyũ nĩ ũkũhota kwĩgita wakinyania nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩithia wa ng'ombe nĩ tũkuga atĩrĩrĩ nĩma andũ matige gwĩtigĩra kũrĩithia ng'ombe makiugaga ng'ombe ndĩcokagia ng'ombe no kũrĩa ĩrĩaga ng'ombe maũndũ maingĩ marĩa managwetwo hihi nĩ wĩtĩkanĩtie na ũhoro ũcio angĩkorwo mũgũnda ũyũ ndwetigĩrire kwanjĩrĩria kuma zero rĩ na tũkona harĩa mathiĩte rĩ ta rĩu ũngĩrora mori ici rĩ ici mwena witũ rĩ twarĩ tũmori tũnini tũmwe nĩ twa gũciara ũguo tũkĩhe mbegũ ingĩ tũgĩgũra gũkũ ũguo thaa ici ng'ombe ta ici thutha witũ gũtirĩ ng'ombe ĩrĩ ũmatho wa 300,000 angĩkwenderia raithi na akwende nĩ merĩ 5 rĩu koguo ũgĩtara rĩrĩa ũratara ng'ombe iria ciĩ gũkũ rĩ nĩ kĩndũ kĩrarĩha njĩraga arĩmi gũtirĩ kĩndũ kĩna bata thaa ici ta ũrĩithi wa mahiũ hau nĩho Kenya twerekeire tondũ population ĩrongerereka iria nĩ rendekana tũkũhota atĩa kũ reduce cost of production ya ng'ombe atĩ mũndũ ta Gĩtonga nĩ ekũhota kũrĩithia ng'ombe ta igĩrĩ na ahote gũkorwo agĩcihũnia na cihote gũkorwo cikĩmũhe iria na agacoka kwendia mĩtama ĩyo ihinda rĩakinyanĩra akorwo mbeca-inĩ kĩrĩa kĩna bata mũno ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ kĩndũ kĩa bata kĩa mbere kĩa bata mũno nĩ ũhoro wa gũthondeka irio ciaku na ndinauga ona irio iria tũciĩtaga concentrate ta wambe wĩrĩmĩre nona rĩu ta mũgũnda ta ũyũ kana ona mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩa thiĩte mĩingĩ mũno ndĩmonetie ũhoro wa gũthondeka irio to ũthiĩ kũgũraga silage na kũrĩa barabara-inĩ kana iria ithondeketwo nĩ mũndũ kũrĩa ũhande mbembe ũhande mũhĩa ũhande super napier ũcoke ũthondeke silage actually the cost ya production ya gũthondeka silage is between 5 shillings and 7 shillings wĩthondekeire no ũgĩcoka gũthiĩ kũgũra na kũrĩa barabara-inĩ nĩ wamenya bei igũrũ so that's one number 2 irio iria tũrathondeka cia mahiũ angwa nĩ icio tũracita dairy meal ciĩtaga andũ macitaga dairy meal nĩ dairy nĩ cia kũhe ng'ombe cia iria no concentrate nĩ ũkũhota gwĩthondekera wĩna mũtaaramu ũkũhota gũkwĩra atĩrĩrĩ tũgĩthondeka dairy meal itũ rĩ tuoya maize jam rĩ tuoya porad tuoya bran rĩ tũgũtukania kĩigana ũguo tũkamenya nĩ source ya energy tũgacoka tũgakorwo na kĩndũ gĩtagwo source ya protein tũkamenya twacithondeka rĩ ng'ombe ĩyo nĩ ĩgũtũhe iria na nĩ kuongerera nginya ngone ya nyama nĩ kuongerera ũritũ koguo maũndũ macio mothe cokanĩrĩria indo ciaku ciothe wone ũngĩhota gwĩthondekera ciaku
nĩ ũkũhota gũkorwo ina kĩ wĩna baida tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ ng'ombe na gũthura ndume ũhĩtaga gũtithĩra atĩa ndume to hena ng'ombe harĩa ndonio nderwo ĩrathiĩ kũgũtha mwaka mũgima na ndakarora mwĩrĩ niĩ no njuge kambe gatindĩke mwaka ũngĩ mũgima makambe kanena nene no rĩu ndarora ũyũ ũranjĩra karĩa niĩ nĩ gũkahe ndume hihi ũgũcagũra atĩa ndume nĩgetha mwana ũcio ndakanae gũakua mwana ndakae gũkua mwana twĩkaga ũguo ithuĩ ta ndagĩtarĩ na mandagĩtarĩ ũrĩa wĩna ũigĩrĩrĩku rĩ ũgoka ũkarora ng'ombe ta rĩu he nyamũ twĩtaga catalog catalog nĩ kuuga atĩ ndume nĩ tũkoragwo cibangĩtwo na nĩ ũkũmenya atĩrĩrĩ ng'ombe tondũ tũramĩta banici rĩ atĩ rĩrĩa ĩgĩtie mbegũ rĩ ngamĩhe ndume ĩtagwo na tondũ nĩ ndĩramenya kĩrĩa ndĩrenda gũcorrect kuma kwĩ ng'ombe ĩyo koguo he tũg'ombe tũngĩona nĩ tũkuhĩ na nĩ tondũ ũrĩa ũkorwo ndagĩtarĩ ũrĩa wokire akaire tume karege ndume ĩrĩa yarĩ kĩ mũtũngi-inĩ no tũkarora tũkauga atĩ ng'ombe ĩno rĩrĩa ĩgetia ndume nĩ tũkamĩhe mũbira ũyũ tũkamĩhe ndume ĩno tondũ tũrenda ng'ombe nene na tũrenda ng'ombe kũhota kũruta iria angorwo nĩ ta mori rĩa mbere nona rĩu ta icio ci thutha wakwa nĩ mori theri icio ũguo na ici mori kuuga atĩrĩ rĩrĩa tũracithurĩra mbegũ tũthuraga ng'ombe mbegũ tũmĩtaga with carving ease nĩ kuuga atĩrĩrĩ atĩ mori ĩgĩatua gũciara rĩ ĩgagũciarĩra ĩtegũtinda ĩgĩteithĩrĩrio ũndũ ũngĩ wa kerĩ angorwo nĩ ta mori ta ici ũguo gũkũ mũgũnda ũyũ tũinsistĩte atĩrĩrĩ mori ciothe tũracihe kĩndũ gĩtagwo sex semen so that means multiplication ya mũgũnda ũyũ nogerĩtwo na mĩaka ĩtatũ multiplication ya mũgũnda ũyũ ũgũkorwo ĩthiĩte gũthiĩ na ihenya mũno ndagĩtarĩ harĩ maũndũ marĩa ũngĩra mũrĩmi kana rĩrĩa ũrathiĩ gũcerera arĩmi thĩinĩ wa mĩgũnda yao no nyende nĩ ũthiaga na reality ya kũmwĩra haha nĩ waruta wĩra mwega haha ndwakĩte wega haha ndwĩkaga nĩ ũthiaga na ũkama-challenge ũkamera nĩ mũragwa kĩgeranio kana wĩkaga atĩa rĩrĩa we wathiĩ ũcio nĩguo wĩra wakwa kaingĩ nĩ nyonaga arĩmi aingĩ nĩ manjĩtaga mĩgũnda-inĩ yao nĩ ndutithanagia na mĩgũnda mĩingĩ na makambuni maingĩ marĩa maheaga wĩra na makene gũthiĩ nĩgetha tũmateithĩrĩrie tondũ ta ũrĩa tũrauga rĩ kilimo ni biashara nginya ũrĩithia wa mahiũ nĩ biashara tutikae gũkorwo na ng'ombe kũndũ tũreka atĩrĩrĩ kũndũ tũrenda ng'ombe ĩrĩa atĩ nĩ ĩrakoma kũndũ kwĩna gĩko kũndũ tondũ mĩrimũ no mũhaka tũmĩ-avoid koguo na arĩmi arĩa ndĩrathiĩ angorwo nĩ handũ hena ng'ombe hacakĩtwo wega nĩ tũmeraga aka ũrĩa kwagĩrĩire ndĩrenda ũrorete haha ũtũnengere namba cia thimũ na ũcoke ũgĩtwĩre Israel tũrathiĩ rĩ marĩtwa makwa nĩ ndagĩtarĩ Nelson Kariuki na namba yakwa nĩ 0722 236764 nĩyo ĩramĩandĩka hau ũguo koguo wahũra nĩ tũkũnyitana na nĩ tũgũteithania Israel nĩ tũrathiĩ rĩu nĩ kwagĩrĩte nĩ twarĩtie nĩ ndũmĩrĩire maũndũ maingĩ na ngaigua rĩu andũ nĩ manjĩtie gũthiĩ nĩ tũgũtwara arĩmi hatirĩ na ũndũ asante sana tũingĩrie mwĩroreri nĩgetha tũgĩciuga nĩ gũcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩenderea gũkorwo tũkĩaranĩria hamwe na Wacuka nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ biacara-inĩ kana ndarĩ biacara-inĩ na ningĩ nĩ tũkwenda kũrora atĩrĩrĩ kuma rĩrĩa eigithĩrie kana rĩrĩa augire niĩ nĩ kwenda kwĩgitĩra na kumania na mĩtino egitĩrire na njĩra ĩrĩkũ ona ningĩ production yake iria rĩ atwaraga thutha wa kũrĩkama nĩ ũndũ wa mau na mangĩ maingĩ nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ tũkorwo tũkĩgweta maingĩ megiĩ wĩra ũrĩa ũkoretwo ho na mũno thĩinĩ wa biacara tondũ utugaga o wĩra nĩ ũrĩ biacara rĩu nĩ biacara ta o iria ingĩ biacara yaku kana mbeca ciaku rĩ ciĩ mwena-inĩ ũrĩkũ biacara yakwa nĩ threefold nĩ nyendagia ng'ombe heifers tondũ nĩ njũĩ kĩrĩa ndagereire gũkorwo na ng'ombe ĩtarĩ njega koguo nĩ nyendaga kũ make sure ndĩna ng'ombe njega mũndũ ũngĩkorwo nĩ arenda ng'ombe gakorwo ndĩna ng'ombe njega second nĩ twendagia iria so iria no akĩona ng'ombe citũ koguo twĩna iria rĩa kwendia and thirdly nĩcio waigua ũhoro wa kwendia ũhoro wa bulls twanoria bulls tũkendia na no twendagia silage tondũ tũkĩrĩ na mĩgũnda ya kũrĩma good thĩinĩ wa ũthondeki wa silage tondũ mũno makĩria nĩ njũĩ silage kũrĩ andũ aingĩ mangĩenda kũmenya na mũno rĩrĩa mũrakorwo mũkĩendia silage yanyu mũkorwo mwĩthendia yakĩ na kĩ so silage itũ tũkoragwo na mĩena na silage maita matatũ ĩrĩa tũkoretwo nayo maingĩ nĩ ya corn ĩyo nĩ ya mbembe nĩ tũkoretwo na ya sorghum ndio kana nĩyo wĩtaga mũhĩa kana gocio na nĩ tũrĩ na ya super napier na no tũkoretwo na ya sunflower no ya sunflower twekaga twaendera ya ng'ombe citũ koguo no twarĩ na sunflower haya tũtarĩrie nĩkĩ wa optire kuga niĩ ndiendagiria iria rĩakwa kũrĩ locals na nĩ ndiendagia iria rĩakwa nginya street kũrĩa
Kabiti na ndigũkorwo ngĩingĩra thĩinĩ wa cooperative. Kimiti reke njuge cooperative ni a very good idea tondũ ni assured market. No uria maratugurira tarimi ni ĩthĩ mũno tondu ndirakora taru aria magiraga iria riguku ni urakora ni urendia lita na ciringi 65 no wathie kuria gwa cooperative kuria mangikuwe mena ability ya gukwiria riri riothe menda gukugurira na ciringi 39.42 riu we ungika mathabu mana ihenya ri ukwendia 65 kana ukwendia 39 ukwendia 65 tondũ ina faida. Yes. Niguo iriri no me ni ndiguanga andu aya kugira iria mundu ucio ni akoragwo na ni egucererwo kuri ha kuri me ukwira ndi mwana ndicoketie cukuru kuri ukwira ni rithukire wikite Rĩmwe nĩmo maũndũ marĩa ũbataire gwĩtĩkĩra atĩ njĩra ĩrĩa ũkũgera nĩ korwo na challenges no wega nĩ kũigita. Ta rĩu niĩ ũrĩa njĩkĩte nĩ kũ make sure gũkũ tũkorwo twĩ cashless. So by the okorwo mũndũ nĩ mwaiguithania by the 7th day, by the 8th day ndabatiĩ akorwo akĩgĩra iria atarĩhĩte the other 7 days. Tondũ mbeca ciothe rĩu tũikagia rĩu into the account. Hihi ukoragwo wi guku 247 na ukorwo ndukoragwo guku 247 security yaku ya ng'ombe ici ya mgundo uyu ri wikite ati uria njikite ni ndina ndogia wira guku kuma ndina twina taya kwina manager kwina aria makoragwo guku ta gukama na guthambia but over and above tondu ni ndikoragwo guku maita maingi ungirora iguru waku hena nyamu itagwo CCTV ino ndi Nairobi kana na ndeja wa burudi ni ngoragwo ngionera na rimwe maita maingi ona ndana mahurira kumera haya ng'ombe fulani naona kama inaza tondu o matingikorwo me kundu guothe no CCTV ni gukorwo ndirona uria kurathi na mbere kuria gwa gukama ndirona uria kurathi na mbere thito ya irio koguo ni it's a very important thing mundu wina uhoti wake gukorwo ena CCTV mugunda. Mwina Kenya ndirona ni muhotete ku maintain kindu gitagwo utheru na njira iguru muno no nyende kurora atiriri utheru wa guku Eva Joy muhotagate gutigirira ni mwa maintain. So uria twekaga ni ati ungirora ta tiles ici ni cia white. Tile ya white ni gukwira atiriri umuthi ndinathambio nikio tutiekirire ya brown tutiekirire ya black nigetha ku make sure twice a day tile no ni athambio oko ni ta mai maya tumikaga sure mai maya mekiritwo kindu gitagwo ball valve o uria ng'ombe ranyo no gwirongerereka no hwaini mai maya nimo ikuhoria mai maya mathambie guku guothe nigetha ikire mai fresh na iyo ni routine twanjanirie nayo kuma tene ni tradition na to guthambia kiagara bona Kimiti ng'ombe ici kinya ni ithambagio ungiuka Saturday tha 8 ugutukora guku o mundu na kavurashi na ng'ombe yake ona ni thambagia ng'ombe. Good. Tukirikiriria ni mukorwo mugiteithiriria cihi ciana cia macukuru guthie ni undu wa interviews kana ona internship kana ona guka guthoma guku uhoro wigi maine ng'ombe urithia wa ng'ombe. Ni undu wa youth empowerment ni tu encourage muno uhoro wa interns gukorwo magiuka na tari turari nao marari guku marathoma uhoro wa tondu to ng'ombe turi guku ni turi maundu mangi maingi ni wathiruka ni ukuyonera koguo ni tukona time ya kuoya interns na ni tumahinguragira mirango itu maoka tukamahe gwa guikara na tukamahe experience na tugakorwo twina manager ya every day apart from riu gukorwo ni marathi hands on kumenya uria ng'ombe roragwo ni maikaraga thi kirathi magakorwo na hindi ya guthoma twina manager witu kuri aria mataishuite ng'ombe ciao kana mundu utari urangirwo na CIC Insurance ungenda kumera ati ingimera insurance is the way to go ni ko ni ndo Kimiti ng'ombe oraigwa yorire ndamigurire ngiri 350 na ni ndaigwa kiuga ni ukunjuria kiuria ng'ombe yo ndendirie ngiri 5 na andu acio Kimiti ndamathaithire mandigire ini na higo ni maregire ndaici uraigwa atia gukorwo wi unyitanite na CIC ngomaga ngona toro tondu ni menyaga ati ona gwati ungimira ini tutikugo umire no ni menyaga ati undu ungioneka mugundo-ini uyu taru koho ni ng'ombe-ini ciakwa na no ito ng'ombe ni kinya structure taru muthi ukungiuka tuge riu uhoro ni radi kana kugie uhoro wa mwaki insurance ni koragwo ikavite koguo ni menyaga undu mutino ungiumira ndigucoka thutha muno nigukona mundu akunyamba batekinya haria ndekinyetio muthi uyu so insurance for me ni hatari insurance likana hote kurima tondu wa experience ndidaria wa experience ya mundu ngitiga ni mwenyewe. Yes. Very good. Nigwenda tukirikiriria utaro waku wa muthia urorete kamera area na ugicokerie ngatho ona rutia kwa wira ona ndagitari waku Nelson ni ndeto yo njega tutariria na tukirikiriria. Yes. Mwiroreri
o rĩngĩ njuge nĩ thengio nĩ ũguo wahota kũnyitanĩra na ithuĩ, na ngwĩre ũrĩmi nĩ ũrĩhaga, na ngwĩre ũrĩmi ti waiguaya, nĩ waigua maũndũ marĩa ngereire, na ngũkwĩra ũmenye atĩ ũhoro wa kũrĩma wendaga kwĩrutĩra passion, na ũmenye atĩ maũndũ marĩa wagerera ũkĩanjĩrĩria timo ũkarĩkĩrĩria namo. Tũhang'inĩra tũrute wĩra na kĩo, na njokeria andũ arĩa tũkoragwo nao gũkũ thengio ngatho ciakwa nyingĩ mũno kuma Nelson nĩwe wanjokirie mũtaratara-inĩ, na njĩre arĩmi mathiĩ na kũu nja mebundithie kũrĩma kũrĩ arĩa angĩ, na nĩ thengio nĩ gwĩtororera, na thengio mũno mwana Kĩmiti nĩ gũtũcerera gũkũ gwitũ. Good, onawe thengio kĩgũmbũrĩ gĩkĩ nĩ wĩra mwega ũraruta. Ikũrũka ndĩrona he kanyamũ ke harĩa mũrathondeka ũthiĩ ũkarehe nĩgetha gũke tũrĩkĩrĩrie. Good, na nĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩgũcokeria ngatho cia mwanya we twakorwo tũrĩ o nawe kuma rĩrĩa twambirie tabarĩra o nginyagia ihinda rĩakinya rĩa kuga twĩrĩganwo. Maingĩ nĩ marĩa twarĩkia gũthoma kuma rĩrĩa twetire ũhoro wĩgiĩ biogas. Niĩ nĩ ngatho cia mwanya ndagũcokorwo we twakorwo tũrĩ o nawe o nginyagia ihinda rĩakinya rĩa kuga twĩrĩganwo. Kuma tabarĩra ĩno ya mũgambo wa mũrĩmi njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ. Nĩ gũkũ nĩ Eva Joy mwena wa Makũyũ nĩkuo tũrĩ, na ndĩrona wacuka haha nĩ oka na nĩ gũkũ nĩ ndakũrehera wa Gatũĩ. Nĩ ndetĩkia gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi no ũtanatainwo. Nĩ gũkũ ũũ nĩguo twĩgangaraga. Rĩrĩ riumĩte gũkũ Eva Joy, na rĩrĩ rĩkamĩtwo ng'ombe icio ũrayonera harĩa thutha. Good. Maitho maitho kĩrũmenya. Ĩtiniega ugire mũndũ no ongerere tũmaĩ tũtũ.